Tariki mugwanja mweri-ini wa mwambĩrĩrio mwaka-ini wa 2025 ngakihoka ati we mwiroreri wa Inooro TV ni urakorirwo ukiambĩrĩria mwaka toria uratanyite uri na thayo tugakunyita ugeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirongoreria makiria ciĩgiĩ thogora wa gĩthomo no no tugukorwo tukirora maundu matiganite maria makoretwo makigumira ruhonge ruru rwa gĩthomo nie njĩtagwo Wambui wa Macharia. Thutha wa bũrũri kuona wĩyathi mwaka wa 1963 he moritũ matatũ bũrũri warĩ ũhũrane na mohoro wĩgiĩ mĩrimũ ũkĩa na ũrimũ ũcio weheragio nĩ gĩthomo na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wake tũmenye thogora wa gĩthomo ũkinyĩte ha tũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ harĩ kweheria ũrimũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra gĩthomo njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki no tũrarĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria Inooro TV Wambui wa Macharia thĩinĩ wa Facebook Mũriũki wa Mũchoki kana nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 na nĩtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima ndũmĩrĩri icio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgiĩ gĩthomo no mbere ya twanjĩrĩirie Wambui nĩ egũtũtwara matũũra-inĩ tũmenye marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na mbere ya tuthiĩte matũũra-inĩ no wega gũkũririkania atĩ onao andĩki aitũ a mohoro marĩ cemba matũũra-inĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wakorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa we wĩ ta mũciari ũkoretwo ũgĩkĩamũkĩra mogarũrũku marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ tũgũmũcokia kwĩra twambe tũrike mohoro-inĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ afitha a borithi mwena wa Bahati County ni Naikuru marahitana na mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Sharom wodi-inĩ ya Kiamaina kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia wa mũndũrũme ũcio na ũrĩa mwĩrĩ wake ũhithũkĩtio nyũmba-inĩ ya gũkomborwo agĩbutha nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ mũnene wa borithi mwena ũcio wa Bahati Laris Wachira ũrĩa ugĩte aikari a Buroti ĩno nĩo marakunyĩire borithi mũthĩ wa ira thutha wa kũigua kĩhera gĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo kũringana na aikari ugite muthuri na mutumia uyu wake mathamire Buroti-inĩ no mwaka mũthiru ĩndĩ matigana kũmona kuma tarĩki ĩmwe mwaka-inĩ ũyũ. Muthenya wa tarĩki 2 ndonire muthuri uma rũcinĩ ngiumagara wĩra akiumana gũkũ gate-inĩ agĩũka ihenya akĩhingũra nyũmba akiuma na kanyamũ tarĩ kamũnyore kana tarĩ nguo cio na akiumagara itoĩ kana nduthi yarĩ bara akiuma ihenya no nĩ ahikire nyũmba no tũtiarĩ na kuru atĩ no gwĩkĩke ũndũ ta ũyũ no na ndũngĩciria kumania na hau tũtirĩ twamwona rĩngĩ. Kitu inaitwa femicide nimekuwa ni kilio cha nchi nzima sababu inakaa kama watu wamekosa kuelewana mwishowe ni mauaji ama ni kifo. Kuna jinsi ya kusuruhisha mambo ya ndoa. Kizidi tuko na marriage counselors, tuko na wazazi, tuko na mapasta na wote wanaweza tusaidia. Ni vizuri kuheshimu maisha. Tuheshimu maisha ya mtu akiwa mzee, akiwa kijana ama akiwa mtoto. Sababu kila mtu ako na haki ya kuishi. Riboti yake hahau na rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũteithĩrĩria wa mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nairobi mũthikabu Simon Peter Kamomwe augĩte kanitha ndũkũgũagwo harĩ kũrũnga thirikari gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria marĩa yerĩire a Kenya. Kamomwe orĩtie thirikari gũtĩa gatiba ya bũrũri na kũrũmĩrĩra watho nĩguo gũtiga kũherithia a Kenya makĩria akĩmũrĩka ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate ona ungumania. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũratarĩria.
Akeria hindi ya kwenja muthingi wa gwaka kanitha njeru ya Ikino, muteithiriria wa muthikafu munene kanitha-ini wa Gatoleki diocese-ini ya Nairobi, muthikafu Simon Peter Kamomwe augite kanitha ndiri hindi gukira nginya riria thirikari ikaruta wira na kuhingia ciiraniro ciao kuri ya Kenya. Magoti ni metagio no maita maingi tutionaga wira uria marutaga. Ucio niguo thina uria munene ukoragwo thiini wa bururi. Hihi ona ti andu kurega kuruta magoti no ni kuonania okorwo ni maundu ma thibitari tutirakiona turetio magoti ma kurira andu thibitari na tutirona andu makiheo makitungatwo uria kwagiriire moko ni horo wa githomo maundu macio mothe okorwo ni waki wa mabarabara okorwo ni mikarire ya andu maundu macio mothe nituguthi na mbere na kuririkania thirikari ati no muhaka irute wira wayo tondu Kamomwe niamurikite ciiko cia unyitani migwate iria irathie na mbere guku akioria mbeu njithi kwaga kuhuthirwo hari ikundi njikirire mukana cia andu anyinyi kanitha kioria mage kuhuthika guthoga na kuhoraniria njata cia utongoria no metikire kuhuthirwo gwaka na guthondeka bururi muno andu aya ethi na tutiendaga kuga ati ni atongoria a rucio ni atongoria marute wira wao umuthi no ni meguthie makinyita mawira maingi na maingi kuringana na meguthie magigikuraga koguo ni tukuhinyiriria thirikari itige na ni tukoretwo tukimera itige horo wa kunyita ciana ici na kundu kwinjira ona mangihia kwinjira ya kumacirithia miario ino ikinyitwo mbaru ni atongoria a kanitha. Francis Njoroge ni muikariri giti kanitha-ini wa Ikino. Ikundi icio ciahingitwo ni thirikari na ikaregwo ithu twita kanitha turona ti wega na uhoro ucio no tuhoye ati matige uhoro ucio wa kuthira ikundi icio tondu ni gucokia bururi witu na thutha. Ni wega na hindi ya thirikari yambiriria maundu macio tari imaramari riu maraitwa tari imaramari ona ni hindi andu mekurivote gwi thirikari makiria uria mangirivote uguo ni ingihoya thirikari itigane na mutugo ucio. Gukiri uguo utongoria wa kanitha ni ugite ndukuhuthira ateti hari gukinyaniria tabarira cia kanitha niguo mahingie mawatho na mitaratara iria athikafu merigite kuheana ya kwamukira imanjika cia mbeca kuma kuri ateti. Mbeca ihutĩtio igahutania na kĩndũ kĩũru tondũ ateti moyaga mbeca iria ciagĩrĩirwo gũteithia raia makahũthĩra magacoka gũtũrehera ũcio ũguo na magoti marĩa tũrutĩte nĩ mbeca citũ mamiciucaga kwoguo ithuĩ twĩtĩkĩtio tũgĩaka mwaka ũyũ nĩ ithuĩ twĩkwĩrutĩra twake na good example maritie hindi ya guthamia kigongona gia kanitha wa Ikino niguo kuhe mweke gwakwo gwa kanitha njeru ya kiriu itura-ini riri. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga Wakiki. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni acemanitie na ikundi itiganite ari hamwe na atongoria a onjoria nini kaunti-ini ya Nairobi andiki a Karu ministry-ini itiganite oro hamwe na gucera kiganda-ini kia Njũa mwena wa Machakos. Kindiki augite thirikari ni ihotorete kugacirithia wonjoria noho guthondeka mieke ya mawira toria mwandiki witu Gitonga wa Wambui aratariria. Rucini rwa Jumatatu munini wa President Kithure Kindiki aunanĩire njũng'wa na atongoria a onjoria nini kuma kaunti-ini ya Nairobi gũkũ magĩcenjania meciria ma itemi rĩrĩa thirikari nene ĩngĩnyita igũrũ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na makĩria ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Thutha ũcio Kindiki agĩa na gĩikaro na andĩki a Karu a ministry itiganĩte nĩguo kwarĩra mũbango mũgima wa ũkinyanĩria waki wa icigo cia mwanya na iria irakwa iganda cia kuongerera riri magetha ma arĩmi matũra-inĩ kũrĩa o kaunti ĩgũkorwo na gĩcigo kĩmwe kĩa mwanya. Kindiki akĩorota ene kandarathi akĩmera matikageria gũcerithĩria waki wa iganda ici iria ciũkĩte kũguna arĩmi. Kaunti ya Machakos ikugunĩka na kiganda kĩa Njũa gĩa Kenanie na kĩrĩa kĩratanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra 100,000 na oroho kwarahũra ũtonga wende-inĩ wa Njũa kuma ciringi bilioni 15 nginyagia bilioni 175. Mradi huu ukikamilika utaongeza nafasi za kazi
kwa vijana wetu itaongezeka kutoka 17,000 kwa sasa mpaka 100,000. Waki wa kiganda giki ubatie guthira tariki 30 mweri wa gatatu, undu uria utanyitwo kwarahura urimi wa mahiu oro hamwe na uthondeki wa indo iria ciumanaga na njũa ta iratu na micibi. Hiyo ngozi itakuwa inaletwa hapa, na ikiletwa hapa itakuwa inafanyiwa utaratibu ili iweze kubadilishwa ikuwe vifaa kama viatu, mishipi. Thutha ucio Kindiki ni augeire uhoro President William Ruto na uria wohete thabari nginyagia bururi-ini wa Ghana igongona-ini ria kwihitithio gwa President John Dramani Mahama. Ando-ini ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Na wa Igembe kaunti-ini ya Meru ni maikite ihoya kuri thirikari makienda mahingũrĩrwo thoko ya miraa bũrũri-inĩ wa Somali nĩguo mũmera ũyũ ũtige gũthũkĩra mũgũnda. Kũringana na arĩmi aya, matukũ ma hau kabere miraa nĩ ĩngĩrarũgamĩrĩire mabata mao ta gũthomithia ciana, ĩndĩ rĩu kĩrĩa marona miraa-inĩ gĩtingĩmaigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa thoko na kũnyamario nĩ mabroka ta ũrĩa mwandĩki witũ Mase Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Urimi wa miraa kwa ibida iraya uikaine ta thahabu ya girini kuri arima urimaga na makiria icigo-inĩ cia Meru amu niguo mebocagia, indi kuri arimi a Igembe mugite mumera uyu utwekete maithori kurio amu ona megiginyania kurima matirona thoko ya kuria mangiwendia. Kwa sasa miraa ime lose value, haitusaidii na vyovyote vile. Kama mimi nimesoma na miraa, waheshimiwa wetu wengi wamesoma through miraa, but hatuwezi somesha watoto wetu na miraa. Ile soko tuko nayo kidogo ni tani 40. Na hiyo tani 40 wezi kakidhi mahitaji ya wakulima. Na wakulima wanahangaika kila kuchao kwa sababu ya kukosa soko. Kuringana na arĩmi aya, mumera wa muraa tene nĩ ũngĩamathomithĩirie ciana, ĩndĩ rĩu matũraga wabici-inĩ cia atongoria ao makĩetha basarĩ kuona ũtĩngĩrũgamĩrĩra mabata mao. Wetu wa kwetu hawakuwa wanajua kuomba basari, tulikuwa tunajitegemea, tulikuwa na pesa zetu sisi wenyewe, tulikuwa tunasomeza watoto vizuri, watu walikuwa wanajijengea mahali pa kuishi pazuri, lakini kwa saa hii hakuna mtu ya miraa anaweza peleka mtoto shule inalipwa zaidi ya 10,000. Ile kitu inaleta shinda ni monopoly. Wasomali wale wanafanya kazi Nairobi ni watu 5. Sasa wanaangiri mande mmoja akate miraa, kiasi fulani ipelekwe Somali. Hiyo ikienda Somali anauza bile anataka sababu hakuna competition. Wagi wa thoko ya miraa ukigwetwo ta kithuki kiria kiragiriria murimi kwiyonera ciringi mubuko, arimi aya mugite makoretwo mabinyiriirio maribi-ini ma miraa ne turia nime riu makienda thoko ya miraa kibaro-ini kia ndege ibinguriro murimi agetwaragira maketha makiriria enda. Thoko ya Somali iwe open, murandi tu mtu akikuja airport na amemiti sile nde requirement zinatakikana, akomboe ndege yake, aweke miraa iende Somali kuwe na landing point auze. Kama vile hatuwezi sema hapo soko ya Gakoromone watu alirele hawatauza. Seneta wa Meru Kathuri Murungi akinyitanira na arimi aya augite ni gutwara iboya ria arimi aya kuri President William Ruto. Arimi a miraa a Meru mabinguriro thoko ya bururi turigainie wa Somali niguo macokererie riri wa gukenerera thithino yao. Lakini ile miraa inafika Somalia inauzwa shilingi kwa kilo shilingi 5,000 ya Kenya. Lakini mkulima nimesikia leo imepungua, anapata karibu shilingi 100 ama 150 ama 200 ili inafika kwa mfuko wa mkulima. Ngiribotera Inooro TV, njetago Mase Wadia wa Mũrĩithi. Na thutha wa riboti ya Mase Wadia wa Mũrĩithi, hau niho tũgũkorwo tũkĩamba kũrũgamĩra mohoro-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na torĩa tũgũkwĩrĩte arĩ mũthenya ũrĩa ciana nyingĩ iracoka thukuru. Ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩgiĩ gĩthomo na matirũka na mariũka marĩa makoretwo kuo, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ngũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩ Mũriũki wa Mũchoki nĩgetha akorwo agĩtwambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũchoki.
Thengi muno Wambui, riu ni twamenya ni uria maundu marathii na mbere na kwegarurira matura-ini matiganite twanjiririe thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ni kiumia kia githomo arutwo magicoka thukuru aria maracoka thukuru cia muthingi aria maracoka thukuru cia secondary tuthurime uhoro wigie githomo guku bururi ni gikoretwo na mawega na nginya moritu maria makoretwo kuna guku studio muthenya wa umuthi twina anyiti itemi matiganite thiini wa ruhonge kana sector ya githomo agani aria ndinao nie mukiroi wa studio ni Purity Wangeshi uria tugirainie nake haha mwena wakwa wa urio ni gukorwo kimona kahinda gatari haraya ni mucabithia wa mabuku na muno makiria mabuku maria makoragwo makihuthika ni arutwo gukorwo makinora kana kiria twitaga revision nga mugeni uria ungi twi nake ni muthuri ugwitwo James Kungu ni murutani na ni akoragwo akirugamirira cukuru ikeneta Roka uria uri kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Karibuni sana guko studio kiumia gia kuthaitira kana kubacirira kana kwaririria horo wigie githomo twajiri nawe bwana Kungu we ni ukoretwo kinyite itemi rungu rwa mutatara uyu mweru wa CBC no wari githomo-ini hindi ya mutatara mukuru wa 844 uria wahuthikire guku bururi-ini kwa hinda ria miaka ta 32 uguo ungiringithania atia mutatara ucio mukuru na uyu mweru na mawega ma uyu mweru ungiuga ni mariko? Thank you so much. Naitwa Togoiga ni James Kungu, manager wa cukuru wa Roka Preparatory ukorwo Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, murutani wa miaka mingi. Nĩguo ndarĩ kuo 844 ĩkĩambĩrĩria ona ĩyo ĩngĩ mbere yarĩ 742 3 ndarĩ kuo na igitarĩria hanini ũhoro wa 844 no ingire 844 urarĩ mũfumo kana gĩthomo kĩrĩa yarĩte mũciari nĩ aramenyaga kũrĩa athiĩte, mwana nĩ aramenyaga akorwo primary harĩa ararĩkĩria wĩra wa primary na harĩa agatonyera secondary harĩa agatonyera university. Arutani marĩ atũrĩine akũigana ona korwo bũrũri no ũkoragwo na shortage ya arutani, arutani marĩ kuo atũrĩine gũtirĩ na 844. Koguo in essence no nduge 844 nĩ ĩrĩa igĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩthiĩte kahinda karaihu. O cukuru kana o institution nĩ yamenyaga kĩria nĩ tũkenda kĩrathi mwaka mũku, tũkenda desk cigana na mwaka mũku, tũkenda mwarimũ mwaka mũku kuongerera na maũndũ ta macio. Contrary na tuoka CBC rĩu ũgakora kwĩna ũtukanu wa maũndũ. Ti andũ aingĩ tiga mũndũ akwĩrire ũhoro wa maheni angĩkwĩra atĩ ũũ nĩguo kũrĩ, tondũ ũgakora rĩrĩa CBC twa introduce irwo miaka mĩingĩ mũno ya introduce ĩcoke ĩgĩkinyĩrwo tutionire arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũtrain arutani magĩtũtrain arutani a gũthomithia CBC. Contrary rĩrĩa merwo nĩ mandĩkwo onakorwo nĩ JSS gatuĩkire ũka gwitũ wakora mũndũ ũcio atũrinĩtwo gũthomithia indo igĩrĩ, gũthomithia mathabu na chemistry, gacoka kamũtwara thukuru ĩ wiki ĩna irathi 4 cia CBC. Mũndũ ũcio subject imwe ona ndekire form 4 tondũ amwĩra acithomithie. Ũgakora mbugĩrĩrio wa mwarimũ ena guoya gũtonya kĩrathi, ciana cio nyene matirelewana tondũ athomithia kĩndũ atoĩ. Twakora hena hichi mũno atĩ arĩa magĩrĩirwo gũtrain arutani matiĩ-prepare na no ndĩmathitangĩre kana no ndĩmecukĩre hĩndĩ yakinyire magĩkoma makĩaga kũrora for time atĩ mĩaka 5-6 CBC tũgĩthenga thĩinĩ wa 844 nĩ hoka into place makĩhurũka. Rĩu rĩrĩa hĩndĩ ĩrakinyire tũrakora ona nĩguo commission ĩrathondekwo, ona commission ĩrathiĩ gũthondeka ĩtaramenya kana junior secondary gũthiĩ secondary kana egũka
primary Nĩ hakoretwo na improvement hihi tondũ CBC yanjĩrĩirie mwaka wa 2017 rungu rwa ũtongoria wa president mũhĩtũku Uhuru Kenyatta. Ũkĩringithania na ũrĩa maũndũ makoretwo mahana kuma hĩndĩ ĩyo gũkinya rĩu, nĩ hakoretwo na improvement igũrũ rĩa ũhoro ũcio wa arutani na ũmenyo wa gũthomithia mũbango-inĩ mwerũ? Angĩkorwo harĩ ti mũnene tondũ mũrutani athiaga college mĩaka ĩrĩ akorwo nĩ primary agathomithio kĩrĩa agari gũthomithia ngoima, no gũtirĩ ũmenye mwana mũrutani ũmwe mũtware college specifically gũthomithia CBC. Ici ingĩ nĩ in-service courses nĩcio tũkoretwo tũgĩĩtwo tũgathiĩ na rĩngĩ ũrĩtwo rutani erĩ na rutani ta kĩbao. Koguo ũgeithĩrania andũ acio othe kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ndikuga atĩ improvement onakorwo ti nene mũno, but rĩu nĩ kĩrĩa kĩragwo kĩrĩ thugĩkire mweri ũmwe atĩ twĩ CBC-inĩ 84 is no more, nĩ tũrĩ ngaitũ na ndũrũ tũkorwo tũgĩũkarehe kahinda gatarĩ haraya. Purity, biacara nyingĩ imwe nĩ iharaganĩtio kana nĩ ihagũrĩtwo nĩ mũbango ũyũ mwerũ. Kwa mũhiano ũrĩa makoretwo makĩũra biacara arĩa maratanya nĩguo gũkorwo na kĩrathi gĩa form 1, biacara nyingĩ cia arĩa makoretwo magĩtura mathandũkũ ma arutwo, indo iria ingĩrarĩ ihũthĩke nĩ ikunderete. Ũhoro wĩgiĩ biacara ya ũcabi wa mabuku kana ũcabi wa mabuku harĩ gĩthomo kĩrĩ gĩa mũthingi na nginya gĩa secondary mũno makĩria harĩ mabuku maya ma kũnora arutwo, ũhoro ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa? Oguo hamwe twanjĩtagwo Purity na ngoretwo ndĩ mbica-inĩ ya printing gwa kahinda kanene hĩndĩ ya 84 ndarĩ o kuo na rĩu ngĩrĩ o kuo, no ngona kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno kĩbiacara. Rĩu ndĩraria niĩ mwena kũhoro wa biacara tondũ wĩra ndũhana ũrĩa wakoragwo kuo tene. Andũ nĩ marauga matirĩ na mbeca, gũtirĩ na mbeca. Ta rĩu ithuĩ twekaga printing nĩ twamenyaga atĩ cukuru cigĩcokwo kũrĩ na igeranio ciageragio ciana cietagwo open exam. Thikũ ici gũtirĩ. Rĩu nĩ biacara ya Bayora. Onokorwo twoka mid-term nayo ũkona ti othe maragũra, na oria mwarimũ agakwĩra maerwo maceci ciana cukuru kana macetera ciana igeranio. Na rĩngĩ ngona nĩ wĩra mũnene mũno harĩ mwarimũ gũset kĩgeranio na gũthomithia na maũndũ maingĩ mareka cukuru. Rĩu biacara niĩ no njuge ndĩkoretwo ĩrĩ njega ona hanini, nĩcokete thĩ biũ na kwa gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno. Hena ũhoro wa ta rĩu kwa mũhiano arĩa macabaga mabuku maya marĩ ma gũthoma kana nginya marĩ ma kũnora arutwo kana mabuku marĩa twĩtaga ma assessment, mũtũmĩre wa mbeca thĩinĩ wa thukuru itiganĩte cia thirikari nĩ thirikari nene nĩguo ũikũrũkaga kũrĩ arĩa othe mahetwo kandarathi itiganĩte gũkorwo makĩheana motungata matiganĩte thĩinĩ wa thukuru ici. Ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩmahutia na njĩra ĩhana atĩa? Arimũ rĩu tondũ niĩ customer ciakwa nyingĩ nĩ arimũ, ndahũra thimũ manjĩraga matirĩ na mbeca. Ta rĩu nĩtũngĩracaba diaries, report book, mabuku maingĩ, igeranio, no wahũrĩra mwarimũ wakwĩra gũtirĩ na mbeca. Rĩu twakorwo tũkĩhutio mũno tũgĩthiĩ hathara, onokorwo na biacara nĩrathiĩ terathũka tondũ rĩngĩ ũrakora no wabici ũrarĩha, no andũ a wĩra ũrarĩha, no income hatirĩ, profit hatirĩ ta mĩaka yathirĩte ya hau kabere. Ũngĩringithania atĩa ũrĩa mũbango ũcio hana rungu rwa CBC na ũrĩa wahanaga rungu rwa 844? 844 yarĩ na wĩra mũingĩ mũno tondũ gwĩciria hĩndĩ ĩyo cukuru nĩ ciaheagwo mbeca nĩ thirikari wega, nĩ mahotaga kũgũra materials na nĩ marĩ na freedom ya gũkĩgũra indo tondũ ndĩruo na wa mũri makwĩraga matiĩtĩkĩrĩtio magũre. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ mbeca, ona aciari metio mbeca no monaga no mahotaga kũrĩhĩra ciana mbeca. Although nyingĩ mbeca iria cihũthĩkaga nĩ cukuru nĩ macukuru nyingĩ ciumaga kũrĩ thirikari. Rĩu anĩrĩa ciakorwo hena cukuru ĩrehota ĩkwaria na aciari methe tũbeca na njĩra yao magũre kĩndũ, thirikari rĩngĩ nĩ ĩramagĩra mbeca. Ũkona na ciana nĩ irathiĩ ona gĩthomo ta kĩraga kinya Samuel kari nakĩo tene ũrĩa twakenagĩrĩra wĩra ũcio rĩ tiguo tũraũkenera na CBC. Asante sana, thank you mũno. Amwe anyitĩte na twĩna gũkũ studio nĩ aciari ona mena mwario nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra marĩ ta aciari thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gĩthomo. Ningĩ makĩria ũguo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti itiganĩte matũmenyithie uge wa aciari na anyiti itemi angĩ matiganĩte kũrĩa matũra. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui.
Nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ tondũ wa gũtambĩrĩria ndereti ĩyo wega na toguo wakorwo ũkiuga na niĩ mwena ũyũ wa studio ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Samuel Wadema na nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nake gũkorwo agĩtũcorera mbica hihi ya maũndũ marĩa aciari makoretwo makĩgerera makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũkĩgarũrĩra ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa mathomo na kũingĩra mũtaratara-inĩ wa CBC ũrĩa nginyagia rĩu ũrathio na mbere na gũkinyanĩrio. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria o harĩa Mũchoki atigira hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania namo makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũramenya atĩ tũrĩ kĩmera-inĩ gĩa ciana gũkorwo igĩcokereria tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Nĩ wega mũno Wambui Mũchoki nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũthenya ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga cia gĩthomo tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Wajema ndĩta mũtongoria wa kĩama gĩa aciari. Njambe njuge ihinda rĩrĩ nĩ mwaka mwerũ wa 2025 ũrĩa tũratakia aciari aitũ na ciana citũ mwaka mwerũ, mwaka mwega na nĩgetha ciana citũ igĩcoka cukuru, macukuru nĩ manjĩtie kũhingũrwo na rĩu nĩ gũkorwo na traveling nyingĩ mũno gũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ ciana cigĩcoka cukuru na nĩ tũrahoya ona arĩa othe megũkorwo magĩcokia ciana cukuru na ngari iria megũkorwo magĩthiĩ na matereba nĩ tũramenya nginya ũmũthĩ na rũciũ ciana igũkorwo cigĩcoka matware ciana citũ wega cukuru na nĩgetha ikinye ina thayũ. Na tuge tondũ mwaka nĩ mwerũ, mwaka nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ marĩa makoragwo manyitĩte thĩinĩ wa gĩthomo na njuge thĩinĩ wa gĩthomo kwĩna anyiti itemi matiganĩte na anyiti itemi acio othe o mũndũ itemi rĩrĩa anyita thĩinĩ wa gĩthomo. Mũciari itemi rĩake thĩinĩ wa gĩthomo. Mũciari no nginyagia hakikice mwana wake nĩ athiĩ cukuru, nĩ amũharĩria wega na nĩ athiĩ cukuru. Koguo ena wĩra wake mũciari ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona na kũrĩa guothe kũrendekana kũrĩhwo marĩhi ma cukuru mũciari nĩ arĩha tondũ rĩu nĩ itemi rĩa mũciari na hakikice mwana nĩ akinya cukuru na arĩkia gũkinya cukuru hena wĩra wa mwarimũ na mwarimũ onake wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa cukuru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya cukuru nĩ athiaga akanengerwo moko-inĩ ma mwarimũ nake mwarimũ agakorwo akĩruta wĩra wake. Na nĩgetha wĩra ũcio ũhanĩke na ũthiĩ wega mwarimũ nake no nginya agakorwo aharĩirio na aheo indo iria ciothe ciagĩrĩire. Kana nĩ mabuku marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mũciari wa mwarimũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena mabuku macio. Koguo wĩra wothe thĩinĩ wa kĩrĩa guothe nginya thirikari itemi rĩake. Njambe hutie maũndũ merĩ marĩa aciari makoretwo menamo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩha school fees na school fees thĩinĩ wa macukuru maitũ kwĩna obligation ya mũciari. Na mũciari kũringana na watho tondũ bũrũri wa Kenya wathagwo nĩ watho kwĩ structure ĩrĩa ĩkoragwo ya thirikari ĩrĩa thirikari yugaga mũciari nĩ agĩrĩirwo kũrĩha. Mũciari wothe wĩ boarding school he mbeca iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha. Koguo mũciari hĩndĩ ĩrĩa atwara mwana thĩinĩ wa boarding school nĩ wega ona njĩra aciari he obligation na mawĩra maitũ tũkahakikica nĩ twamba kũrĩha mbeca icio na nĩgetha ciana citũ ihote gũtungatĩrwo thĩinĩ wa macukuru marĩa mathiĩ tondũ ciana tũtingĩhota gũcitwara cukuru citarĩhĩte school fees. Ũndũ ũcio ũngĩ kwĩna obligation ya thirikari na ya itemi rĩa thirikari hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na constitution ya 2010 nĩ yugĩte nĩ right ya mwana wothe kũgĩa gĩthomo kĩa o mũhaka na gĩa tũhũ. Ũguo nĩguo watho ugĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩnene gĩkĩraga watho. Na hĩndĩ ĩrĩa kwakinya hau thĩinĩ wa watho-inĩ ũcio nĩguo guokire na structure njerũ ĩkiuga atĩrĩrĩ CS no rĩgazĩtaga the structure ya kũrĩha school fees. Na rĩu nĩ tũrathiĩ tũkona gaps tondũ aciari matiĩtĩtwo makerwo atĩrĩrĩ structure ĩno na hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũrĩa macukuru nĩ tuonaga rĩmwe ona nĩ ĩrarega kũigana na tũgacũthĩrĩria tũkona aciari nĩ marastrainwo mũno nĩgetha rĩngĩ mongerere fees tarĩ kuo. Koguo wĩra wa thirikari onaguo tondũ maximum ya mbeca iria mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrĩha ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci ngiri 53 na magana merĩ ma kĩndũ thĩinĩ wa mwaka mũgima. Ũcio nĩ mwana wa secondary. Ũcio nĩ mwana wa secondary ũrĩa mwana secondary na he mawĩra rĩu marĩa nayo thirikari nayo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩte. Ũndũ wa mbere ciana nĩ iracoka cukuru January na nginya mũthenya wa ũmũthĩ
thirikari ndĩra release the capitation yayo ya tamu ya mbere tondu thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa kĩagathĩtirwo thirikari yagĩrĩirwo kũrĩhĩra mwana ciringi 22 na magana merĩ ma 33 thĩinĩ wa mwaka na mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩdistributwo according to 50-30-20 percentage. Kwa 50 first term magĩrĩirwo kũrĩha 50% ya mbeca icio, second term marĩhe 30% na third term marĩhe 20%. Na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtarahota gũkinyia gwĩka obligation yao mũciari nĩ tũramũhinyĩrĩria kĩatĩrĩrĩ athiĩ arĩhe mbeca ciake thĩinĩ wa cukuru no thĩinĩ wa structure njerũ ya gĩthomo thirikari onayo ĩna itemi rĩayo nĩgetha ĩrĩhe mbeca icio nĩgetha mwana na cukuru ĩhote kũrana tondũ hĩndĩ management ya cukuru ĩngĩhota kũrana cukuru ĩtarĩ na mbeca koguo ũndũ wa mbere mũciari kwĩna ũritũ wa mbeca na nĩtũramenya thĩinĩ hĩndĩ tũraria na ma principals na atongoria cukuru nĩtũmeraga hĩndĩ mũciari oka ithuothe tũtiganaine niĩ no hote kũrĩha mbeca ciothe first term na ndĩhe mwana agĩũka cukuru mũciari ũngĩ no akorwo rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mahinda macio nĩ agĩrĩirwo kũheo kahinda nake mũciari nĩndĩmwĩraga atĩrĩrĩ thiĩ warie na cukuru ũmere nĩ mahinda marĩkũ kwenda ũheo na nĩgetha mwana waku akorwo agĩcoka cukuru tũrĩ hau hegie ũhoro wa marĩhi ma thukuru rĩ no nyende ũtwĩre rimwe nĩ wĩiguaga ciana cia primary nĩ ũgũcemania na mwana gakwĩra ihinda ingatĩrwo ofici makĩria mũno thukuru cia thirikari gĩthomo gĩkĩ gĩa primary nĩ gĩa tũhũ thĩinĩ wa watho wa bũrũri gĩthomo gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩa tũhũ no kwĩ maũndũ mamwe obligation imwe cia thirikari rĩngĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũma mbeca thĩinĩ wa cukuru na cukuru rĩngĩ management na arimũ maikara thĩ makona cukuru ĩno ĩ thĩ mũno na hĩndĩ ĩyo aciari nĩ metagwo makerwo tũ support cukuru nĩ tũ support cukuru tondũ mwana ũyũ kĩndũ kĩrĩa njĩraga mũciari mwana ũyũ nĩ investment ya mũciari na nikio twekaga tũrĩ aciari tũgetwa support cukuru handũ harĩa hata cukuru turona haha nĩ kĩrĩa atĩa hatirathiĩ wega tondũ twahota gweterera mbeca tũciũthĩrĩrie maũndũ mamwe nĩ matirathiĩ wega ũndũ ũngĩ nginya mbeca icio cia aciari ciĩkaga nĩ nginya kwĩ arimũ rĩngĩ aciari no mathiĩ mone atĩrĩrĩ twahota kũrĩha ciana citũ cukuru tuona nĩ waste gũtirĩ nginya mwarimũ wa kũmathomithia aciari magaikara thĩ tondũ nĩkuo gwĩkia o cukuru ĩkĩama gĩa aciari magacũthĩria ciana ici tondũ nĩ citũĩ na thirikari nĩraremwo nĩ gwĩka ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka reke tuwe kamũrigo gaka no twandĩke mwarimũ gũkĩra ciana citũ ciũke cukuru na gũtirĩ gĩthomo cirahota gũthoma koguo aciari nao magakorwo na kaliwe gakuga atĩrĩrĩ ciana ici tondũ nĩ citũĩ reke tũci support harĩa hagĩrĩire no kĩndũ kĩrĩa njĩraga aciari mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingatwo cukuru tondũ ĩyo nĩ agreement yekwo gatagatĩ ka mũciari na cukuru koguo mũciari nĩ agĩrĩirwo kuona kĩrĩa aiga nĩ arĩkaga nake mwana tondũ mwana tu ũrĩhaga school fees mũciari na mwarimũ na management makona mbeca icio nĩ cieka atĩa tũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwana akĩingatwo thĩinĩ wa cukuru tondũ mwana hatirĩ hĩndĩ ona mwarĩhaga mbeca koguo nĩ twagĩrĩirwo hingo ciothe tũkorwo tũrĩ aciari ega na tũkorwo tũkĩrora ciana citũ nayo thirikari yũrute wĩra harĩa hagĩrĩire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa mabuku kwĩna inegene rĩingĩ mbere ya tũthiĩte hau ha mabuku rĩ ndĩenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Thika tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngige ũrĩa ũrĩ mwena ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi aciari marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ĩgiĩ gĩthomo makĩria mũno mahinda-inĩ maya thukuru irahingũrwo Moses angĩkorwo nĩ ũranjigua moro nĩ waku imwe kwa imwe taũni-inĩ ya Thika ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie na aciari matiganĩte igũrũ wĩgiĩ thogora wa gĩthomo na handĩ na aciari amwe me haha harĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao happy new year karibu sana gũkũ nĩ kwa ũngĩ waku Inooro TV no nyende kũigua hihi wewe ta mũciari thogora wa gĩthomo ũkoretwo gũtwarithia atĩa nĩ ũraigua mũhuko waku ta ũrabatara kũrikarika makĩria happy new year na kaũru ndakena mũno nĩ gũcemania na inyuĩ mwaka mwerũ na hamarĩtwo njĩtagwo Wainaina andũ manjũĩta pastor na nĩ wega mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ kaba kwaria ma gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩritũ thaa ici ta gũcokia mwana cukuru tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno syllabus iria ciarĩ cia tene tondũ maũndũ marathi macenjetie tondũ andũ matirĩ na mbeca andũ matirĩ na school fees ti ũrĩa marerĩgagĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo gwĩ kũhũthũ nĩ kũritũhũ ũngĩenda ministry ya gĩthomo ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩrĩkũ kuma kũrĩ we ta mũciari
ni hakwa ministry ya githomo ta CS wa githomo na PS wa githomo no nyende marie na arimu kwa ihinda riri ona marore mone uchumi uri ohana uchumi wi iguru muno na andu matiri na mbia to ta riu nuona ciana ciambiriria gucoka cukuru cigukinya cukuru mwarimu ni arenda mbeca na ciana ni irenda guthoma no gukinya cukuru mwarimu ndara understand mwana muciari tondu we bata wake arenda mbeca ithie cukuru kuri ingiri ni atiriri mere ari matikaigate ciana cukuru ni ngatho reke njaranirie na muciari angi etagwo Karau no nyende kuigua hihi we ndona we muciari munini we muciari mwithe ni uraigua thogora wa githomo ta wiga iguru kana muraigua mwi sawa? Ni njĩtagwo Karau ndĩ mũciari wĩna ciana cigana na cukuru reke njuge thogora wa gũthomithia ciana thaa ici rĩ wĩ igũrũ mũno tondũ ta rĩu watara o mwaka wakora mabuku marĩa mwana arathomire namo mwaka ũcio ũrahĩtũkire matingĩhũthĩka nĩ mwana ũyũ ũngĩ mũnini tondũ wakora o mwaka kũrathomwo na mabuku mangĩ meru arabu wakora rĩu ningĩ indo iria nyingĩ ciana iraheagwo thukuru ũrakora thirikari nĩ tigĩte gũ provide indo icio thukuru atĩ gwakora mwana nĩ araheo indo icio wakora rĩu nyingĩ tũrerwo tũcoke mũhuko tũgũrĩre ciana citũ nĩgetha ithie cukuru wakora mũciari nĩ ararika mũhuko-inĩ mũno na nĩguo uchumi wĩikarire ũũ. Nĩ ngatho mũno Karau no nyende njaranirie na mũciari haha wa mũciĩ kana ndĩrona ta aukiuga twendere nawe hihi no nyende kũigua Karau tiga hihi school fees tiga mabuku macio kuri na ũndũ ũngĩ hihi uniform cikoretwo cihana atĩa irio thukuru nĩ maheagwo kana nĩ inyuĩ mũcongagĩrĩrwo gũgĩtwarĩra ciana irio thukuru? Niĩ ta rĩu ciana ciakwa rĩ cirugagĩrwo irio mũciĩ magakua tondũ nona rĩu okorwo ũkũmekĩra in the feeding program ya cukuru rĩ wakora bado no mbeca ũgũbatara kũrikarika arabu hamwe na wa uniform rĩ uniform nĩ cio nĩ irathiĩ igĩte goro tondũ nona rĩu kila kĩndũ kĩrathiĩ kĩambatĩrĩte tondũ wakora rĩu ũgakora uniform ũrĩa wagũrĩire mwana ũrĩa wĩ mbere wakora ti ũndũ ũmwe na ũrĩa ũkũgũrĩra mwana ũyũ ũngĩ ũraingĩra arabu nona ciana nĩ irathiĩ wakora ikaneneha wakora rĩu uniform ĩrĩa yathomaga nayo last year ndangĩcoka nayo ĩkambiri ningĩ ũcoke mũhuko nĩgetha ũmũgũrĩre uniform ĩngĩ na kĩratũ wakora bado maũndũ marĩa tũrabatara twĩ ta aciari nĩ maingĩ mũno nĩ tũrabatara rĩu wakora nginya maũndũ marĩa mangĩ ma mũciĩ nĩ mararema wakora maũndũ mangĩ marũgamĩte nĩgetha twambe tũconcentrate na gĩthomo kĩa mwana. Nĩ ngatho mũno Karau na ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Thika ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ĩno ya Thika ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho mũno Moses Ngige nĩ tondũ wa riboti kuma mwena ũcio wa Thika aciari magĩkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marakĩgerera na ngwĩciria mwaria wa mũico kũu mwena wa Thika atũcokia o harĩa atuma tũthiĩ mbere ya ngũrengete ũhoro wĩgiĩ mabuku na no nyende ũtwĩre kũrĩ na gĩthagathago kĩrĩkuo makĩria mũno ciana cia grade 9 ũkaigua atĩ mũciari nĩ athiĩ nduka-inĩ cia wendia wa mabuku na ũgakora gũtirĩ na mabuku macio hihi nĩkĩ kĩratũmire twĩkore haha tukimenya atĩ ciana irakoretwo rutha kwa ihinda rĩa mĩeri 2? No wega mũno ndenda kwaria ũhoro wa mabuku thĩinĩ wa grade 9 na thĩinĩ wa curriculum ĩno njerũ ya CBC nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa CBC yanjirie ngwĩhoka andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ macũthĩrĩrie CBC nginya harĩa karĩka ndĩrona ũndũ ũroka o mwaka na ũkagĩa na changes nyingĩ mũno na aciari makoretwo makĩrĩra tarĩa he mabuku maragũrĩte mabuku macio marerwo mabuku macio ti mega na mamwe tũkerwo he mabuku mara printĩtwo mabuku gũthiĩ gũgĩcenjagia o mabuku o mwaka ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na gĩthomo gĩa 844 mũciari nĩ aragũragĩra mwana ũmwe ibuku na ibuku rĩu nĩ rĩgũthoma na ciana nĩ igũthoma na ciana cigana ũna no rĩrĩa CBC nĩ kũndũ kũroneka ta kwĩna nduma mbere unless gũkĩre tondũ nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ kwĩna laws cia andũ na thĩinĩ wa thirikari laws cia mabuku twĩna andũ metagwo KICD nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mabangĩte ũhoro wa mabuku nginya grade 10, 11 and 12 no rĩu ũhoro wa kuga nĩ tũregucia mũno thirikari ya bũrũri wa Kenya nginya aciari magakua ngoro tondũ rĩmwe aciari amwe ũkĩigua makĩaria nginya TV-inĩ nĩ marauga na matiramenya ciana ciao igatuĩka ki
ihinda rĩrĩ nona rĩu kwĩ mabuku nĩmo mena thĩna mũingĩ na mwaka twacenjia mabuku na mũciari ũyũ nĩeretwo nĩagũre na mabuku nĩ maratuĩka expensive o mũthenya na ibuku nĩrĩo rĩteithagia mwana gũtuĩka kĩrĩa kenda gũtuĩka koguo koguo ũraigua aciari makĩaria nĩ ũhoro wa ma na kwĩna gĩthagathago nginya arimũ mena gĩthagathago na rĩu nĩ kwagĩrĩire kwĩrwo atĩrĩrĩ o mũndũ wĩra wake nĩ ũrĩkũ mũciari nĩ arutĩte wĩra wake mũciari nĩ aragũra ibuku rĩake rĩrĩa rĩtwo nĩ agũre athiĩ kũrĩa akerwo ibuku rĩrĩ tirĩo cost ĩyo na hathara yothe no agĩrĩirwo nĩ kũrĩha mũciari tondũ nĩ kwagĩrĩire mũndũ wothe atake responsibility tondũ bũrũri ũrĩ kaingĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ andũ matiendaga gũtake responsibility yao tondũ rĩu we mũciari nĩ aruta wĩra wake wa kũgũra mabuku wacoka wacenjia ibuku nĩkĩ ũtareharĩirie nginya meciria maku makuga atĩrĩrĩ rĩrĩ ibuku rĩrĩa rĩrendekana ihinda rĩrĩ koguo na kwagĩa gĩthagathago-inĩ kĩu mabuku nĩ marendekana na ciana no nginyagia ikorwo cina mabuku na gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kĩngĩkorwo gĩgĩcobwo nĩ andũ metagwo KICD through the Ministry of Education nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere even the other thing is the cost of the book mabuku macio nĩ very expensive mbere nĩ atingĩrĩte hau hegie thogora wa mabuku rĩ reke tuikare o hau ha ũhoro wĩgie mabuku gũcenjio na mũthenya wa ira kũrĩ ibuku ndĩrageragia kũhĩtũkĩra na ũgakora ngũrani ya mabuku macio merĩ nĩ ciugo nini mũno hihi nyuĩ mũrĩ ta kĩama kĩa aciari rĩ mwanenda kũmenya ĩhi tũracenjia mabuku maya o mwaka nĩkĩ thĩinĩ wa Ministry of Education ũrĩa ĩhanĩte thikũ ici na nĩngwenda njuge haha na mbere yake he andũ matuĩkĩte nĩo na bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etua nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga na gwĩka na ndaramba gũconsider all the other stakeholders magoka makadiscuss ibuku rĩrĩ rĩhana atĩa ibuku rĩrĩ rĩacenjio nĩkĩ angĩkorwo nĩ ciugo igĩrĩ kana nĩ ciugo ithatũ wĩra rĩu nginya andũ nĩ mathingĩrĩrie thĩinĩ wa biacara na marahũra biacara na aciari na mũciari ũyũ nĩ mũciari ũrĩa rĩngĩ ũrathĩnĩka gwetha mbeca icio cia ibuku rĩu rĩmwe tiga mabuku merĩ kũgũra ibuku rĩmwe rĩgakorwo nĩ challenge thĩinĩ wa mũciari koguo rĩu twĩ ta kĩama gĩa aciari nĩ tũrenda ona gũkũmithia maũndũ macio marathiĩ na mbere reke mũciari atua kũgũra ibuku agũra ibuku ndagacoke kwĩrwo rĩrĩ tirĩo andũ nĩ manjie gũkua responsibility ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha nginya burden ĩyo nene ya mũciari kũgũra ibuku na macuku iyo na macuku no maragũra mabuku magacoka magatuĩka mabuku macio mothe nĩ waste koguo ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wao andũ arĩa makomeire wĩra wao nĩ matige gũkuithia andũ arĩa angĩ mũrigo andũ nĩ makue mũrigo wao ũrĩa ũthondekaga mabuku angĩkorwo ndarathondeka ibuku rĩega ni akue mũrigo wake mũciari nĩ atige gũtinda agĩcenjerio mabuku atĩ tondũ ibuku rĩrĩ rĩtirĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire tũgũthiaga hegie ũhoro wa thogora wa mabuku macio thogora wa mabuku macio namo nĩ thogora wĩ igũrũ mũno na hĩndĩ ibuku rĩu rĩrathiĩ rĩgacenjio o ihinda nĩ rĩ affect nginya mũciari mũno na hĩndĩ mũciari athiĩ nduka akerwo agũre ibuku rĩrĩ na rĩrĩ tarĩa me thĩinĩ wa kĩrĩa na thirikari kĩndũ kĩa mbere nĩ yaugire mwana arĩheagwo ibuku rĩake na horo wa kuheana mabuku thĩinĩ wa watho wa bũrũri nĩ thirikari yagĩrĩirwo kuheana mabuku no rĩu mũciari nĩ arathiĩ akona gap ĩtigo ndĩrakwĩra aciari matikomaga aciari hĩndĩ ĩrĩa mona gap nĩ mathiaga makageria kũhinga tondũ nĩ investment ya ciana ciao no andũ arĩa maretwo rĩngĩ Ministry of Education angĩkorwo nĩ mabuku nĩ supply mabuku mothe thĩinĩ wa cukuru na nĩgetha mũciari ona hakĩgĩa gap ti aciari yothe kwĩ mũciari very vulnerable ona kwĩrwo mwana wake agũre ibuku nĩ gũkorwo gwĩ challenge we nĩ ekũhota gũteithĩka na ibuku rĩu rĩa thirikari tondũ cukuru nĩ ikinyĩte mabuku macio nĩ makinyĩte cukuru koguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga thĩinĩ wa gĩthomo andũ anyiti itemi yothe andũ nĩ makue mũrigo wao aciari mahinyĩrĩrio ũhoro wa kũgũra mabuku marĩa matarĩ kuo nĩ tũrĩanagĩrĩra tũkauga aciari aitũ nĩ magĩrĩirwo compensate tondũ mũndũ ũrĩa warutire ibuku rĩrĩ nĩ arutire atarĩ na kĩharĩro rĩu aciari magana kana makiri mangĩgũra ibuku rĩrĩa rĩtarĩ macoke merwo tirĩo ĩti kuonania andũ arĩa mararuta wĩra ũcio matirĩ na kĩharĩro koguo twenda kuga atĩrĩrĩ wĩra wothe wa gĩthomo nĩ ũrutwo na kĩharĩro na ũgakorwo ũbangĩtwo mbere ya ihinda rĩu rĩkinyĩte
Aha, mwirore wa Inoro TV ngakihoka ati onawe ni uragithii na mbere na kurumanirira na ndereti no na ririkana no ukorwo ugitwariria kuhitukira 2288 kwa ihinda riri ndenda ngukirie mwena uria ungi kuri Muchoki nigetha na utuigue matutwarithirie na mbere ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Muchoki Gimuno wa Boy no mbere atuthite na mbere na ndereti guku studio twabo tugutwara kure thiini wa kaunti ya Nyeri tunyitane na mwandiki twa mohoro gwitwo Kamau Mwangi ali kuria Nyeri anirie na anyiti itemi aikari matiganite kuria thiini wa kaunti ya Nyeri matumenyithie uge wao iguru rigie mubango uyu wothe wa githomo. Kamau Mwangi aikonera na tuigwa kuma studio tumenyithie uge wa aikari ya Nyeri iguru rigie githomo. Thegio muno mundu gwitwo Muchoki na wa Boy mwena ucio wa studio na guku kaunti-ini ya Nyeri kwa ihinda riri twi cukuru-ini wa Hillside mwena wa Endarasha uria urakorwo ugicokereria tamu-ini ya mbere ya mwaka uyu thutha ukorwo ikihinga mwaka muhituku na gukorwo nginyitanira na amwe aciari aria makinyite guku tugikiaririria ndereti itu ya muthenya wa umuthi gie ngarama ya githomo na ngwambiriria na muthuri we haha maritwo twire witagwo atia na utwire hi ukiringithania kwa ihinda riri na uria miaka-ini ya hau gatene ngarama ya githomo bururi-ini ihana atia? Thengi muno ngwenda kuga ati currently uhoro wa githomo ni uthiite iguru muno na njuge ati uhoro wa mafuku ni makeo ciamo ni thiite iguru muno ati uhoro wa muciari kugura mafuku ma kirathi giki acoke atuke ndangeiga buku iyo igathomwo ni mwana uria ucio ungi wi thutha ri ni undu urarituhira muciari muno no njurie thirikari igitheti syllabus ithondeke ati undu buku icio ni ihuthike for about 10 years or about 7 years nigetha muciari ahote guthii atige guthii cost nene ya kugura mafuku. Yes. Na hihi gukorwo muciari akigura mafuku o itina ri ni kihingica kiigana atia hihi ari riria urathondeka budget yaku ya mwana gucoka thukuru na taringi nduri no mwe? Thank you. Otowo gugwetete ne atiriri buku ni cia guthondekwa ati undu no ihuthike kwa ihinda inene nigetha muciari akahota gucifu chiringi ino nigetha akahota gutwarithia mwana na hau mbere bere. Number 2 tungituika ati tulicenjagia mafuku o ihinda kwa ihinda nginya autani na marathomithia macukuru-ini no maragia na mihinga minene muno tondu urakora scheme cira mwarimu arathondeka no nginya iriki cinda igicenjio o hindi kwa hindi koguo no njurie na gitio kinene muno tuthondeke mafuku mangihuthika na ihinda rikuhuthika for a period nene. Thank you. Thank you muno reke twarani na muciari ungi haha utwire ha maritwa witagwo atia ucoke utwire atiriri githomo kwa ihinda riri thogora waguo hana atia na hihi weta muciari ri ungikorwo ukiuria thirikari eke atia? Thank you. Hamaritwa njitagwo Margaret Ndirango na ningwaria uhoro wa githomo ni undu wa mafuku maria turatuika ni turacenjerio ni tondu maratu affect muno ta ithu aciari ni tondu turakorwo twiharirie ukigura mafuku ukoragwo ukitegemera nginya mwana ucio ungi uguka no riu ibuku riu rirathoma na mwana umwe na nginya uhoro wa muturire ni uthiite na iguru koguo no tuhoe thirikari igitua gucenjia igatwira gatene na iga confirm nginya cukuru nigetha na ithu tugatuika prepared. Na hau agweta hashukuru hihi ministry ni iceragirwo muno hihi taringi kuneana mafuku maria mabataire makuko makihuthirwo hari tamu hihi undu uyu muhutagia na njira iriku tondu ni mugubatara kwibanga gatene nigetha mwana akigira kirathi kiria arathii ri akorwo umubangite uria abatie? Nie hakwa nguga ati uhoro wa ministry kwaga gutangatha mafuku na ihenya ni maratu affect tondu ukoragwo bangiire mwana ucio tamu iyo no kamibangira maundu make mothe koguo gutucenjeria ni matu affectaga magathukia uhoro wa mibango ya cukuru nginya ya mwana uria ungi urabatara guka koguo turahoya matwirage mbere nigetha tukebanga tene. Njitagwo Ruth wa Njuguna. Thogora wa githomo ithuĩ tũrĩ ta aciari ni turona ni uthiite iguru muno ukiringithania na hau kabere ri aciari ni mahotaga kugurira ciana mafuku ukona muciari agithii kugura mafuku arahota kugura mafuku akagura uniform na akahota kurihira mwana fithi yothe no riu kuringana na uria mafuku mathiete na iguru ri ukoraga muciari kuri na mafuku mamwe atanagurira mwana ukona mwana ta mungima arathoma atari na mafuku maria marendekana wakeri gutinda magicenjio ukona thirikari ni yacenjia mafuku ni arehe syllabus ingi kaundu kau ni kara affect aciari muno ni tondu muciari akoragwo agibanga kiambiriria-ini kia mwaka ugakora gatagati-ini mafuku ni mambia gucenjio aciari matire na kundu mararuta mbeca uguo mwana ucio waku ni akurirwo ni githomo ni tondu mafuku maria ndanahota kumagura. Na muthia taringi ni mwona ngurani riria mwarehe ciana cukuru-ini ici cia andu kiumbe gukiringithania na cia public kana mukeria na aciari aria makona ciana thukuru-ini cia muthingiri ni hari ngurani hihi? Hena ngurani nene muno ndungiringithania cukuru wa public no uyu wa private mustereta uyu witu wa Hillside ri mathomo makoragwo iguru muno na performance ya ciana iri iguru discipline ri ni kirathi kingi cukuru uyu ni uri
mitugo miega na ciana ukona ni irahota gu perform wega Thengiũ mũno na acio nĩ amwe a aciari cukuru-inĩ ũyũ na macio no mamwe ma mawoni megiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwamba njokie mwaro mwena ũcio wa studio nĩgetha mũkĩhote gũthiĩ na mbere na ndereti. Thengi mũno ngatho cia mwanya kama mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩtũmenyithia uge mũno makĩria wa aciari na nyitĩte mĩkũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside ũrĩ kũrĩa mwena wa Endarasha thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ. Gũkũ studio tuthi na mbere na ndereti itu mũthenya ũmũthĩ aganĩrĩa twĩ nao nĩ atatũ arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ wa studio. Mũthuri ũgĩtwo James Kũng'ũ nĩ mũrutani akoretwo arĩ mũrutani kuma mĩaka ya tene o hĩndĩ ya 844 na nĩ auga na nginya mbere ĩyo na no wega ngwete haha atĩ hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19 cukuru ũrĩa arũgamĩrĩire ũrĩ kũrĩa mwena wa mwena-inĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtuthũko ũyũ wa COVID-19 gĩthomo gĩkĩhana ta gĩa tharara. Mũthuri wĩ haha nĩ aheirwo ngerena nĩ president hĩndĩ ĩyo thutha wake kũgarũra cukuru ũcio nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra ndũkahingwo kaimana tondũ mwaka wa 2022 macukuru maratĩmĩra 976 nĩ mahingirwo ũndũ matacokire gũkorwo makĩhingũrwo rĩngĩ kumana na ũhoro ũcio. Koguo tiga ũrutani no mũigithia thĩinĩ wa sekta ĩno. Na Bwana Kũng'ũ noe ngwanjia nawe rĩrĩa aigithia kana andũ arĩa marũgamĩrĩire thukuru cia andũ kĩũmbe mũno makĩria cia mũthingi marũgamĩrĩire thukuru ici arabu thirikari igakorwo ĩraikara ĩgĩcenjagia mĩtaratara kana mĩbango ĩrĩa menayo ta ũrĩa tũtarĩria mũkĩra ũngĩ wa studio nĩ mũgeni ũrĩa Wambui enake. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhutia aciari arĩa matwarĩte ciana ciao thukuru-inĩ kĩũmbe na njĩra ĩrĩkũ tondũ na nĩ ũgĩtũtarĩria ti kaingĩ mahoyagwo mawoni mao kana morio haha mũkuona twĩke atĩa no kũigua maiguaga maũndũ nĩ macenjia. Thank you so much Bwana Mũchoki. Reke nyambe njoke thutha hanini nĩgetha hote clinic kiuria kiugia na kaũndũ kangĩ kamwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ mambagĩrĩria cukuru cia private twarĩ na kaũndũ kamwe tuoĩ na nĩ kagarũrũkire. Tuoĩ ithuĩ tuoka gũteithĩrĩria thirikari tondũ tũmĩendete mũno ya bũrũri wa Kenya kũmĩteithĩrĩria gũthomithia mwana wa Kenya. Issue ya mwana private na mwana public tũtiũĩ. No graduate icokete karehwo kinya ona ho waingĩthikĩria news atongoria no maramĩrehe. Rĩu rĩ tuĩ mwana oima cukuru wa private wa primary kana thiĩ oime public school secondary mathia gũtũngana handũ hamwe na magekĩra uniform imwe magathomithio nĩ arutani amwe makare irio imwe. Ndeto icio nĩ ikwenda ikarorwo wega rĩngĩ icokerwo wega mũno nĩgetha private schools tutigae kwĩigua ta tũrĩ andũ atenge. In fact korwo nĩ ingĩ recommend kulingana na the number of schools we have in the country twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na either an assistant minister handũ-inĩ hau wa kwaragĩrĩria ndeto cia private schools. Back to your question ũranjũria ũhoro wa cost. Ndĩreciria andũ othe mararĩra kĩrĩro kĩmwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa mabuku maheo mwana wa grade 1 na atuĩka ndangĩthoma namo grade 2 na ndangĩtigĩra mwana wa nyina kana mũrũ wa nyina ũcio ũroka grade 1 mabuku mathiako nĩ hathara. Maybe mũndũ ũngĩ benefit kidogo rĩ no anga mũcabithia no mũciari na cukuru ikoragwo igĩthiĩ hathara tondũ assume cukuru nĩ wa private amwe tũgũraga mabuku na project atĩ ũkũrĩha cukuru fees ĩno na niĩ ngakũhera ciana ciothe mabuku kuma grade 1 kinya grade 8 arabu ma grade 1 nĩ gũcina tũgũcina kana mathiĩ borera. Tũgeka atĩa twathiĩ grade 8 tondũ gũtigakorwo mabuku igakorwo ĩrĩ cost nene mũno kana hathara nene mũno kũrĩ cukuru na kũrĩ mũciari. Tondũ mũciari era ũrĩa mwaria mwena ũrĩa ũngĩ oigire nĩ atĩ ũhoro ũcio no nginya ũrĩ mũhutia ende kana ndende tondũ twagĩcina maya rĩ replace tũkũ replace na kĩ tũtiha tũgũthiĩ kũheo bure tũgũthiĩ kũgũra. Number 2
he kaundu kangi gataroka wega bado ngiarĩrĩria ndĩ haha handũ-inĩ ha private schools ũkona emphasis ĩrĩa nene mũno nĩ public schools private igatigwo yet population ĩyo twĩ nayo thĩinĩ wa Kenya ya public children ni private student ni nene muno ati ndĩngĩ no eka atora umuthi tondũ gĩthomo tũrambire kũhingũra kuma ira tiga skuru ona we hangagia gũtirĩ single book in private schools ya grade 9 there isn't rĩrĩa tũrarwo atĩ nĩ maririizwo mabuku 9.9 million mathi public schools nacio private schools na no ciana cia Kenya matigwo ku either matikwambia gũthoma immediately ni megũtigwo thutha na igeranio no ire imwe na igeranio no kĩrĩa kĩmwe na mwari ũcio waya waria thutha-inĩ harĩ gatirĩrĩ atĩ ciana cia private rĩ nĩ ire discipline nĩ ithomaga wega gũtirĩ mũndũ ũrĩkongonaga effort ĩyo nĩ wega at this juncture tukĩaria ũhoro wa mabuku na hathara ĩrĩa yũkanagia na mabuku tũrore still ũndũ ũngĩ tutige kuoneka tarĩ o biacara tũhũraga tuoneke participation ĩyo ĩngĩ ya gũkũria gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya that way gwĩciria no tũgĩe na a certain level but in general ũhoro wa mabuku is a teething issue very bad na mũritanyitite mi sector-inĩ ĩno ya gĩthomo kũrĩ kĩama kana umbrella mũkoragwo nayo nĩgetha mũkahota hihi gũtarĩria thirikari mamwe ma maũndũ marĩa maramũgũmĩra tondũ toguo uga kaingĩ ona waigua minister akĩaria kana maabitha thirikari arĩa marũgamĩrĩire ministry ya gĩthomo marongoragĩria mũno cukuru cia thirikari kana cia mũingĩ issue no ĩrĩa ĩranegenia bũrũri wa Kenya representation thĩinĩ wa DB kĩama gĩa county gĩa gĩthomo nĩ school owners igana makoragwo kuo ordinarily one maybe kũrĩa kwega mũno rĩ erĩ in a mob of other stakeholders mũgamba wao no ũkorwo wĩ mũnini mũno toka regional level none until national koguo mũgambo witũ no ũkorwo wĩ mũhũthũ mũno na wage kũiguĩka na wage gũtĩo that's the big problem asante toba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya ũmũthĩ ĩgiĩ mũno makĩria thogora wa gĩthomo tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩ tugire gĩthomo nĩkĩo na njĩra nene kĩhũthĩkaga kweheria ũrimũ na gĩthũngũ nĩ ignorance tũikire ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twĩ nayo Nĩtũcokereria tũgathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ririkana thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhetũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Facebook wa Mbui wa Macharia Inooro TV na nginya Mũriũki wa Mũchoki wona tuona kahinda ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria ndũmĩrĩri icio njĩtĩkĩria thome igĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Soilan Wangari arauga mũbango ũyũ wa gĩthomo ũrĩa twĩnaguo nĩ ũgĩte goro ũndũ rĩu mũciari areciria ũhoro wĩgiĩ thogora noti kĩndũ kĩrĩa mwana araruta kana arona rĩrĩa arĩ kĩrathi Wadia wa Maina nake arauga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ndũkoretwo gĩkĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa maũndũ mangĩ tuonaga magĩkĩrĩrwo thirikari nĩyoe ũhoro ũyũ na ũritũ nĩgetha gĩthomo gĩkorwo gĩkĩnyoroka ngatho cia mwanya thiĩ na mbere na gũtwarĩria Purity Wangeci njoke harĩwe ũhoro ũyũ wĩgiĩ ucenjia wa mabuku thirikari nĩ yugire mwaka ũyũ maya nĩmo mekũhũthĩka mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ maya nĩmo mekũhũthĩka ũhoro ũcio ũhutagia ũcabithia wa mabuku na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩ ũhutagia na njĩra nene mũno na ũgatũtwara hathara nene mũno tondũ no korwo ithuĩ tũcabaga material twendia na tambre kana iyarĩ ũgakora nĩ ciatigara next year mũtigũciendia icio nĩ ũgũte mũgate yani ũrĩa kwĩragwo ndongoria mũthuaga inyuothe oguo aciari marathĩnĩka nĩ gũcenjia mabuku
na arimũ magathĩnĩka nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa megũthomithia nĩ syllabus gũcenjanagia matirĩ na arimũ mathomeire subject icio ona ithuĩ no ũguo tũthiaga tondũ ũgũcaba ibuku mwarimũ agakwenda nĩ kũracenjirio syllabus ndakwenda rĩu onoko nĩ ũgũcabĩte ũgũte ũgũte rĩrĩa twacabaga ũguo noko nĩ kĩgeranio twacaba open na tuge first term yatigara mũndũ nĩ amĩohaga wega ũkendia mwaka ũrĩa ũngĩ no rĩu ndũngĩiga nĩ ũgũte ũkũmĩte magaikara nĩ macenjirie syllabus rĩngĩ koguo na mwarimũ ũkarora kona itiratwa na ndũkwenda gũthũkia biacara yaku koguo akora nĩ ũthire hathara tũthie harĩ ũcabithia ũyũ wa mabuku nĩ mawega marĩkũ marĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBC hihi gũcabithia mabuku nĩ ũteithagia ciana mabuku matwendagia ma revision nĩ mateithagia ciana mũno tondũ mwana ndagĩikara akĩroragwo rĩu ta matwendagia tũmetaga holiday homework twendagia ciana cigathiĩ namo cikĩinũka ciahinga cukuru kũrĩ hĩndĩ magũragwo wega biũ aciari gwĩciria marĩ na mbeca na mabuku macio nĩ matũmaga mwana tondũ tũmacabaga tũkahe mwana wĩra wa wiki ta 3 mwana nĩ agũkorwo ebise na wĩra ũcio no rĩrĩa mbeca ciaga rĩ mabuku macio tũgatigwo namo ningĩ tũgĩcoka tamũrĩ syllabus nĩ yacenjia mabuku macio tũkamate tũgathiĩ hathara mwaka ũcio wathira honge itiganĩte andũ nĩ makoretwo makiuga economy ndĩkoretwo ĩgĩka wega ũndũ ũcio ũramũhutirie na njĩra ĩtariĩ atĩa economy yathũkagĩra andũ othe yathũkagĩra andũ othe tondũ rĩu nĩũkuona cukuru ciaga mbeca gũtirĩ na mbeca cukuru ciraheo mbeca na rĩngĩ mũciari nake ndarĩ na uwezo wa kũ support mwana cukuru na material rĩu nĩguo nguaga hau rĩngĩ kũrĩ cukuru rĩngĩ ciĩho njega cirĩ aciari mara understand acio nĩ megwĩtio rĩngĩ mbeca nĩ arimũ na magatwara no kũrĩ angĩ matingĩhota rĩu mategemagĩra mbeca cia thirikari rĩu mbeca icio cia thirikari hĩndĩ ĩrĩa ciaga rĩ tuthiaga hathara andũ aingĩ mũno rĩu ona kinya mendagia material icio tũhũthagĩra cia gũcaba matikorwo magĩka kinya andũ twandĩkaga wĩra na matoka marũgamia wĩra twakorwo kũrĩ na hathara mĩena yothe anire rĩu thirikari eciria ũrĩa ũgwĩka ũrĩa nyonaga magĩkĩrĩra maũndũ ta ũrĩmi mũno mbeca bekĩrĩre gĩthomo mũno mahe macukuru mbeca cukuru ciakwo ciĩna mbeca tondũ ithuĩ most of the time tũtwaragio nĩ cukuru cia private ici cingĩehera private ithuĩ nĩ tumesama nĩ twathira nĩ twahinga nĩ twainũka tũtingĩ supportwo nĩ public no mĩaka yarĩ ho gatene public nĩ matũsupportaga wega mũno asante bona kũng'o tondũ nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ wa CBC ũrĩa ũkoretwo na moritũ nĩ mawega marĩkũ mena mũtaratara ũyũ wa CBC bwana mũriũ kindu ndĩ mũgĩkũyũ na maita maingĩ nĩ nyendaga kwaria gĩkũyũ kĩrita ritũ njuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mũture na ena mwakire na mũiko fainali ahota gũkarĩa ngima tuge mũbango no ũkorwo ũrĩ mwega no mũharĩrĩrie ũkorwo wĩna thĩna nyitithanie na tondũ arĩ okuo hĩndĩ ya 84 kwarĩrĩirwo nĩ thirikari president akiuga former president Moi atĩ mũthenya mũna thikũ cigana ũna arutani othe thĩinĩ wa county matũngane kũndũ kũna mathome tũkima mfumo ũrĩa warĩ hau mbere ĩgatũka 84 niĩ nĩngũririkana ndathire seminar na arutani akwa mũthenya wa Wednesday, Thursday, Friday Monday yarũmĩrĩire tũkĩhingũra gĩthomo gũtirĩ kĩndũ kĩendekana 84 gĩtarĩ thukuru everything kuma Randa kinya Nyondo kinya Karambi everything was there thĩna watigirwo o gũturĩnia arutani gũthomithia subject icio ciokire music, art, business and so forth na nĩngũhĩtia ndaga kuga atĩrĩrĩ mũfumo ũcio ndarora bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩguo wenye kana nĩguo mwene product iria nyingĩ tuonaga gũkũ ta tũthĩria aini arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ aereo ya 844 nĩ 844 andũ arĩa macoraga mbica gũkũ na mandĩkaga mandĩko gũkũ building nĩ 844 artisan aingĩ arĩa me Kenya maturĩkire hĩndĩ ĩyo tũhuti hanini CBC finally nĩ ĩgateithia mwana
thutha wa gũcitũrago thutha wa mũciari gũthiĩ kwandago cost thutha wa ithuĩ andĩkani gũstrain ona kũrĩ handũ aya tondũ ti kwega tondũ mwana nĩ akemenya finally mwana nĩ akemenya katũũro-inĩ tũna tondũ nĩ akemenya atĩrĩrĩ atĩ niĩ area yakwa ya mũtũũrĩre nĩ ĩno. CBC is addressing that eventually. No ũcio nĩ ũndũ mwega. Nĩ ũndũ mwega. No ndeke no rĩ tũroneka tarĩ itumbĩ rĩtarĩ ikũrũ wega rĩrarugwo no rĩrĩa rĩrĩhĩa mwana ũyũ nĩ akorwo na mũnyaka. 84 I mean CBC nĩ ĩra open opportunities gwĩ ciana na society finally tondũ ithuĩ tũtirĩgĩkorwo tũtarĩ ho nĩ magakorwo nĩ gakorwo hingũrĩte opportunities. Mwana akĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩake ona tuge senior secondary nĩ agakorwo amenyete talent ciake nĩ irĩkũ kana career angĩhingũrwo wega kuma harĩa PP1 oke akũrĩte by the time mwana ũcio akinyĩte senior secondary kana ingĩra university nĩ agakorwo oĩ talent ciake nĩ irĩkũ career ĩrĩa angĩpursue wega. Number 4, digital literacy. Thukuru igũkorwo ina ability ya gũthomithia area ĩno wega, the computers, the what's that area IT. Ciana icio nĩ igakorwo mbere itũ mũno that area na mahota gũkorwo magĩteithĩka mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩao. Na skills cia kwaria ngwĩciria ũrĩa agĩra mũgambo mwena wa mbũi harĩa tiga nĩ mũgambo tũtingĩamũkora gũkũ na sura tuongerere sura reke tũkiuge sura nĩ gwĩtura tondũ ithuĩ rĩ tũrĩ acongi no nĩ twaria nĩ tũiguĩkaga tondũ mũgambo ũyũ nĩ wa bata. Tuge atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa CBC nĩ araturwo mũno mwena-inĩ wa kwĩ-express contrary na mũndũ wa 84 tondũ 84 nĩ ũgũkora mũndũ wa form 2 form 3 no ndũngĩ negotiate nake kaũndũ na wa sentence ĩmwe gĩkarema no ũrĩa arutwo from the beginning koguo by the time akĩmachuĩra na harĩa senior secondary tũgakorwo na ateti ega mũno tũgakorwo na auditors ega mũno tũgakorwo na andĩki a mabuku ega mũno kũ replace madam maũndũ makorwo magĩrĩire. Koguo it is not all in vain. The only problem kahinda gaka ndugire tũmerie ngaito na ĩndũrũ but finally no ti rũciũ twahatoga gwekora handũ-inĩ hega. Thank you. Asante sana. Mbere ya tuthiĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩona Wambui ethagathagĩte na mũgeni wake twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa Peter Mwangi aranĩirie na aikari gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩgiĩ thogora ũyũ wa gĩthomo. Thengi muno nĩ ndakwamũkĩra kuma mwena ũyũ wa Olkalau gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua na kũringana na ndereti ya ũmũthĩ ya wa kwĩgiĩ thogora wa gĩthomo na tũu nĩ hĩndĩ cukuru ciracokereria tamu ya kerĩ na nĩ hĩndĩ arutwo maracoka thukuru aciari nao nĩ hĩndĩ mehereirie kũharĩria ciana ciao na mabataro marĩa mangĩ ciana ciao irabatara no aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ gũkorwo thogora wa gĩthomo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na igũrũ mũno na magakorwo makĩnyihĩrwo nĩ mbeca ũndũ ũrĩa mararemwo nĩ kũnyitĩrĩra ciana ciao na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi no ngwenda tũnyitane na amwe a aciari arĩa twĩ nao gũkũ matũtarĩrie hihi ũndũ ũyũ kana thogora wa gĩthomo ũramahatĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ. Hihi ngũnyitia ũgeni mwena ũyũ hihi no kwambia na marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumĩte na ũndarĩrie thogora wa mathomo ũramũhatĩrĩria na njĩra hana atĩa ta aciari. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Maitha kuma itũra rĩrĩ rĩa Olkalau njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gacũcũ gakwa na twĩna mathĩna maingĩ mũno to thirikari no ĩtũigue no ĩtuongerere kĩgĩna gĩkĩ tũheagwo kĩndũ kĩingaingĩ tondũ ndirici igĩrĩ ititũiganaga tondũ ũcumi nĩ ũthiĩte thĩ mũno ndathiĩ ibuti ndiona na nĩ ũrona ndirĩ na hinya ũira wa ma ndirĩ na hinya no mũndeithĩrĩrie mwĩ thirikari nĩgetha gacũcũ kau gakwa kahota gũthoma secondary tondũ nĩ niĩ kehokete
Na hihi wagi wa mbeca umanite na ki? Umanite na mathina maria mari kuo ma bururi tondu riu ucumi wi thi muno. Twageria gwetha ki mbeca mihuko ndiri mbeca. Na riu kirihira gacucu gaku ri hihi urabatara kuriha mbeca cigana cia tamu ino? Cia tamu ino ndirendwo 10,000. Huruma secondary ndirendwo 10,000 tondu karathi form 4 na ndiĩrĩgĩrĩire ici nĩcio njetereire nĩgetha ngathaithane cukuru ngĩrĩhage o kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndona. Ucio no woni wake thikĩrĩria mũciari ũngĩ hihi no kuhĩrĩria haha ũguo gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku na no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa nĩ Francis Gĩthĩnji wa Rũingĩ na njikaraga Huruma upgrade settlement. Na wa mbere ngiuga ithuĩ tuhana ta aciari arĩa tũrathomithia ciana twĩna ũritũ mũnene mũno nĩ ũndũ kũu gwitũ ta kũrĩa Huruma nĩ Silamu, ũguo na gũtirĩ mawĩra, ibarũa nĩ nyinyi andũ maraheo na arĩa mona nĩ andũ anini mũno, ũguo andũ makaga mbeca cia kũrĩra ciana ciao secondary, primary ona ma colleges. Kwa mũhano ta rĩu niĩ ndendeka 40 semester ĩno kũrĩhĩra mwana wakwa KMTC, ũguo ceki ĩrĩa ngũheo ingĩheo ya 10,000 kana 5,000 nĩ ngũbustwo hanini, no iria nyingĩ nĩ niĩ ta mũciari ngũkorwo ngĩruta. Ta rĩu kũu gwitũ Silamu itũ aciari aingĩ ciana nyingĩ nĩ ciraremwo nĩ kwenderea na gĩthomo, ona mwana arĩkia form 4 ndangĩhota gũtwarwo college tondũ mũciari ararora arĩa me thutha na arĩ makinye hau, na arĩa makinyĩte makaga gũtwarwo nginya colleges na university hau magathirĩra hau. Hihi ta aciari mũrahatĩrĩka na njĩra hana atĩa? Hamare twajĩtagwo Gĩtaũ Iregi kuma Kĩbĩbĩri itũra rĩa Turasha. Ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno, tondũ gũtirĩ na mbeca na nĩ hĩndĩ ciana tũracokia macukuru. Rĩu nĩkĩo tũracokeria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ngatho nĩ ũkũnyitĩrĩra aciari na basari. Aciari no marathi na mbere na gũteta nĩ thogora wa igũrũ wa gĩthomo. Ũũ nĩ kumana na gũkorwo nĩ atĩ aingĩ ao marũthagĩrĩria maciaro ma mĩgũnda na kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo mategwĩka wega, na ũguo maciaro ma mĩgũnda maga gwĩka wega makaga mbeca cia gũteithĩrĩria ciana ciao gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Nginya hau nĩ ũndũ wa mahinda na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi nĩ tondũ wa wĩra mwega mwena ũcio wa Olkarau. Na mũndũ gwĩtwo Wanjema nĩ waigua mateta marĩa marĩ na aciari, na nĩ waigua mwena ũrĩa ũngĩ no tũraheo mwĩhoko atĩ no twage gũkorwo atĩ thaa ici no twage kuona maciaro ma CBC, no mĩaka-inĩ ĩgũka nĩ tũgũkorwo tũkĩona. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ciana cia grade 9, na nĩ tondũ nĩ tuonete gĩthagathago kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo kuo, na mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩona mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo Belio Kipsang arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na arakorwo agĩtwĩra atĩ kũrĩ na thukuru itarĩ na irathi ici cia grade 9, na umwe wa mendekithia marĩ ho nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo igĩtukanio nĩgetha ikorwo kana ikĩgayanio igakorwo atĩ nĩ irathoma na kĩndũ gĩtagwo shift. Gwakwo kwĩna ciana irathoma ihinda-inĩ rĩrĩ icio ikauma gwakorwo na ingĩ ikũingĩra, na no nyende ũtũtarĩrie hihi inyuĩ mũrĩ ta aciari makĩria mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na gĩthagathago gĩkĩ kũu? Nĩ wega mũno Wambui njuge thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC hĩndĩ ĩrĩa kĩanjĩrio na arĩa maikarire thĩ nĩ gĩthomo kĩega. Ũngĩgĩcũthĩrĩria gĩthomo kĩu ũrĩa gĩbangĩtwo thĩinĩ wa maratathi nĩ gĩthomo kĩega, tondũ mwana nĩ arakoragwo nĩguo twerwo kwĩna talent na career, mwana nĩ gũkorwo akĩmenya mbere na akamenya pathway yake nĩ ĩrĩkũ na hana atĩa. Tona maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa CBC nĩ ũkuona kwĩ maũndũ maingĩ mega marĩa me thĩinĩ wa CBC. Agĩkorwo nĩ ũhoro wa communication, agĩkorwo nĩ ũhoro wetagwo critical thinking, yes, and the problem solving. Mwana nĩ ũkorwo agĩko. No rĩu maũndũ macio mothe nĩgetha ma-achieve kwĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwo. Na mĩtaratara ĩyo yothe nĩgetha mwana ahote gũkorwo nĩ akinya hau na mwana ũcio akorwo akĩmenya kwĩ mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenyeka. Na mĩtaratara ĩyo kuma hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ kĩambirie nĩ kwagĩrĩirwo mĩtaratara ĩyo yothe ĩkorwo ĩigĩtwo in place. Ta rĩu twĩ ciana cia grade 9 na nĩguo aciari aingĩ marakaya
na nikuo raigua ate ginya CS PS ni arugite no kugia na irathi ci amwe magoka ari angi makaguka riu maundu macio ni maundu matangihanika thiini wa Kenya no turi tondu muciari hingo ciothe oi mwana ni athie cukuru mwana acoke aikone ni kuinuka hwaini mwana aingira thaa imwe mwana agirwo ni gucoka cukuru kuinuka ringi thaa 11 koguo thiini wa Kenya no turi undu ucio tocio ni undu aciari matangitikira na ni undu turacoka kuria toimite miaka ya tene muno na andu mauma handu reke tu andu na atongoria makamenya bururi wa Kenya no imire maundu-ini macio aikorwo he andu makomereire wira-ini wao ni magirwo kwirwo na gutiri ati mwana ni mundu umbitwo na muhianire nigetha mwana uyu tutingimute ati tuge mwana uyu ati ni kugeria turageria CBC ona ciaria me grade 9 ukaigua aingi ni nginya ni maraiguira tha tariu aciari ndira na muthenya ungi ukaigua muciari ni araiguira tha akarigo ru mwana wakwa SCB thiini wa grade 9 na nio mareka testing gutiri mwana twagirwo kumuhuthira atieke testing ya maundu macio maria kana ni gigufauru kana gitigufauru githomo ni githomo na mwana agirwo mwana tondu ino ni investment ya muciari ona kana ni testing cirekwo muciari na participate mwana ni investment ya muciari na ciari meyohaga muthio makeyoha nigetha tware mwana wake cukuru riu horo wakuga ati haha no tukorwo tugitesti kana mwana okage irathi ciake ri hau ni tumite ta bururi twagirirwo ni kurehe solution njeru tuge atiriri ni tukomeire wira na twagirwo ni gwika ABCD kwi kundu kuingi thiete na ngona aciari ni mateithiriirie thiini wa CBC na aciari ona tawe ringi kuri rathomithio kona ni turagura indo iria cirendekana amwe ni ma contribute tubeca na magiaka ringi kirathi kiria thirikari itahotire gwaka no rugwe cukuru mwe aciari matai na hinya wa gwika atia wa gwika uguo thirikari ni agirwo kuona mwana uyu tondu mwana uyu ringi arathomithio ni muciari utai na hinya ni agirwo nake go consider nigetha mwana uyu akorwo by the end of the day ni ahota ku achieve kiria arekorea undu ucio ngi hindi tu grade 9 ni aciari kindu kia ningi maroria horo wa pathway mwana ndari aremenya wega na mathina maya ni maingihite muno mafuku maya ni maracenjio gucenjio handu ndirarira aciari marajirie kunjuria atiriri ni turamenyaga mwana eka KCP kwi ciana iria ciko join cukuru cia national kwi ciana iria ciko join cukuru cia extra county kwi cukuru cia county na cia sub county na kwina pathway icon ni science icon ni science na mathematics icon ni social science icon ni art cukuru icio ni tutigia gutengera tondu riu tu January na January ino ni twagirwo ni gukorwo tuhaririria atiriri ndirario go tondu na ndimutongoria thiini wa macukuru cukuru ona ria ndi tuthie turamenya atiriri turoya dimension iriku riu tondu tundukurikia 844 next year ciana ici ni ciguthi thiini wa senior secondary school senior secondary school yo management ni menyete nigetha twanjie kwihaririria ni lab tukwenda cia science nyingi ni maundu ma arts tukuoya niki tukwenda gwika at this time January December tana kinya kana ritu twetereire December kinya twanjie kuga tutire na irathi na ciana citu cianjie kugia na makeshift classes thiini wa secondary school koguo twenda kuga atiriri andu na thirikari twanjie kwihariria tene tondu ciana citu ci grade 9 na grade 9 ni ciana ko ciana ciguthie secondary schools iria turameta senior secondary school ni twanjie kwihariria tene tutikai kwanjia kurehe excuse na niguo tu media ni muthenya wa mbere ciana igicoka cukuru mwaka 2025 tule thirikari tutikanenda turugano tutumena tuori thaici cia kuga ati indo ciana ni tondu ni megwika kigeranio placement twagirwo kumenya atiriri by end of this term muciari akorwo akimenya atiriri kigeranio kiria ciana cigekai end of year gigakorwo gikimakwo na njira atia na placement ya thiini wa secondary school igakorwo ihana atia koguo maundu macio ni maundu tutarenda ati ta muciari ona ria jamanitie na aria me grade 9 ni marenda kuheo utheri wa kumenya kuria mathiete tutikai guikara ndumaini uguo twaikara ndumaini mafuku maroka magacenjio maundu magoka magacenjio
nĩ tũigĩrwo maũndũ ũtheri-inĩ tũmenye ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere gĩthomo-inĩ gĩa ciana gũteng'eraga ndagĩka ya mũthia. Na haha nĩguo na ndĩrona kaũndũ kau gagĩkĩka nginya December ĩno. Andũ makĩanjia gũteng'era makiuga atĩ Junior Sir inyuĩ mũtiamenyire nĩkĩ wa mbere tũthiĩte reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mohoro tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Mohoro Joel Kimani nĩgetha tũigue nake mũciari kũrĩa mwena wa Mohoro arauga atĩa igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Joel angĩkorwo nĩ ũranjigua Mohoro nĩ waku. Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Mohoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mĩhang'o ya gũcokia arutwo mathukuru ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ arutwo magĩkĩhingũra mathukuru na itegũte mahinda ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria thogora wa gĩthomo ngwenda kwaranĩria na arutwo kana aciari arĩa maragĩcokia arutwo thukuru-inĩ. Hihi korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku, hihi thogora wa gĩthomo hana atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ? Marĩtwa njĩtagwo John Gaciri Njogu aka mtetezi wa wanyonge, na mũthenya wa ũmũthĩ mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ twahota Ngai nĩ atũhotithia gũkorwo tũgĩcokia ciana ici cukuru, nĩ amu ona tũkĩmacokaga kwĩna maũndũ maritũ mũno kwanjia uniform gwĩkĩra mwana wa shopping nĩ kũrakosti gũkarĩa mbia nyingĩ mũno. No ningĩ ithuĩ ta aciari nĩ tũrauga korwo thirikari no ĩtĩkĩre tu ĩhũthahũthie maica ĩhũthie, tondũ nĩtũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ mũno. Mwana ta ũyũ nĩ arĩa mbia nyingĩ mũno gũcoka cukuru na to we wika, harĩ ona angĩ rĩu agakorwo atĩ nginya bithi ndarĩhĩirwo. Mbia icio arĩa tarĩu to mũthĩ nĩ marĩte zaidi ya 50 na no uniform weka maũndũ macio na mabuku ndũgũrĩte na ndarĩhĩirwo bithi. Ũguo no twende thirikari kũhetũkĩra ministry ya education iconsider ũhoro ũcio mũno. Hii ngĩkiaranĩria no karibia tu mzazi, naona uko na mtoto wako hapa unamrudisha shule, labda gharama ya elimu imekuwa vipi? Kwa kusema kweli gharama ya shule imekuwa juu sana. Kama leo nimelipa nimenunua uniform, nimenunua vitabu na hizo vitu zingine zote zenye zinatakikana kwa shule imenikost around 35,000. Yeah, it is very expensive. Na ningependa serikali iweze kufanya kila liwezavyo iweze kupunguza hiyo gharama iweze kuwa chini, kwa sababu huyo ni mtoto moja, niko na watoto 4 na inatakikana kama ni 75,000 times 4 hiyo ni pesa ngapi? So serikali ifanye jambo. Asanti. Labda nikizungumza nawe mama, karibia tu tuambie unawarudisha watoto wako shuleni, labda gharama ya masomo ama elimu imekuwa vipi na ni pesa ngapi umetumia kuwarudisha watoto wako muhula huu? Imekuwa changamoto sana kwa sababu unapata uko na watoto more than 3, ukifanyia shopping, ukilebo nguo, ukinunua uniform, ukireplace vitabu, imekuwa very. Kama sasa nilikuwa na 75,000 zimeisha na bado sasa napiga simu nipate pesa kidogo niende hata kumaliza school fee, na shule zimekuwa strict, zinataka full school fees payment. Sasa tuko na changamoto kabisa. Tuambie gharama ya masomo imekuwa vipi na labda mwito wako kwa serikali ni upi? Gharama ya maisha imekuwa ngumu sana, imekuwa ya juu sana hii CBC hata haieleweki haina mbele ama nyuma. Sasa hata tujui, kama mimi niko na msichana wangu ameenda grade 8 sasa na mwingine nimempeleka grade 9, hata tujui mbele wanaelekea wapi. Kama saizi nafaa kulipa school fees ya 30,000 huyo msichana mmoja, na huyo kijana wangu mwingine tumeambiwa tunafaa kulipa term 2 school fees, first term na second term, na hiyo inafaa kuwa 80,000. Kama saizi nimelipa 40,000 huyo kijana wangu mkubwa, na huyo msichana wangu mdogo nimemlipia 30,000. Okay. Asante. Mwiroreri wa Inoro TV acio nĩ aciari mwena wa Mohoro arĩa makĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia arutwo ao mathukuru-inĩ magĩkiuga thogora wa gĩthomo nĩ wambatĩire na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩremithio na kĩnene harĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mathomo kũrĩ ciana ciao. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona.
nĩ ngatho mũno Kim ũrĩ mwena ũcio wa Moro na ona nĩ tondũ wa ona kũrĩ aikaria mwena ũcio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mateta mao megiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu tũrĩhe mbiru cigano na no tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho arutwo gucokereria thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha ona gutuika riu ndurikomagwo. Abunge Anne wa Mũratha na Faith Gitau kuregana na riendekithia ria guturanira igina cia basari. Na atumia ndũrĩrĩ-inĩ iria irĩithagia kwanjia kũrĩithia ngiria handũ ha mahiũ maria makuaga kwagĩa ng'aragu. Nĩtũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thogora wa gĩthomo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũcokereria na mũthuri ũgwĩtwo Kũngũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa tiga haha ha gĩthomo rĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ magũmagĩra rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtugo ya arutwo kana discipline. Ũngĩringithania atĩa gĩkĩro kĩa mĩtugo ya arutwo? Wa mbere gatagatĩ ga thukuru cia andũ kĩũmbe na thukuru cia thirikari. Wa kerĩ mũtaratara kana mũbango ũyũ wa CBC ũkoreirwo ũrekĩrĩra mĩtugo mĩega kana discipline kũrĩ arutwo na njĩra ĩtariĩ atĩa ũkĩringithania na mũtaratara ũcio wa hau kabere wa 844? Thank you so much. Mbere ya ngucokeire kĩũria gĩaku he kaũndũ itekwenda kahĩtũke show ĩno oigaga atĩ ĩngĩhĩtũka ndĩkoragwo na mũtege na mũhĩti rĩngĩ. Twambe twĩtĩkĩre thirikari itũ nĩ hĩte nĩ maũndũ tondũ ndĩna concern nene mũno. Nĩ tũkũruta mawĩra manene kũrĩa thukuru-inĩ both public and private. Arutani itũ a secondary schools rĩ metereirwo magakorererwo ũguo tũrakorereirwo. Is the government doing anything? Thirikari hii nĩ ĩreciria ũhoro wao kana ĩkareherwo mũndũ erwo ũyũ nĩ wa pathway ĩno akorwo ndarĩ ũndũ. Back to your question. Thukuru na by the way ngũririkanie thomithĩtie mĩaka 52 even as I wrote. Mĩaka 52 mĩaka ĩyo ndĩ kĩrathi nĩ njũĩ maingĩ matingĩthirĩra haha no kũhutio manini atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ndarĩ public school tondũ ndarĩ administrator I retired some 26 years ago. Cukuru nĩ dipendaga na setup yayo. Aciari mangĩkorwo me disciplined, arutani makorwo me disciplined, ciana nĩ cionaga mũndũ wa gũkobia. On the contrary angĩkorwo nĩ opposite ũgathiĩ haywire. Discipline ya aciari yũkagĩra ha? Kĩnyambĩ njĩke harĩa hatikariganĩre mũcoki ngwĩre ũhoro wa private. Ordinarily ciana cia private itikoragwo irĩ nyingĩ per class ona ti nyingĩ per school. Koguo control yao nĩ easier kwĩ mwarimũ tondũ tarĩ kũrĩa ngoragwo niĩ ndiĩtĩkĩtie kene ĩkorwo makĩria ma ciana 30 no tũiguaga neighbors kĩrathi kĩna ciana 120 no mwarimũ nĩ ũcio no ũrĩa nĩ ũcio. Koguo attention ya mwarimũ gwĩ ciana 30 na ya 120 ndĩngĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Ĩyo ona ndũkũbatara mathabu ndĩngĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Number 2, andũ arĩa mekĩrĩire gĩthomo mũno ta ithuĩ thĩinĩ wa private nĩ tũgeragia kũrehe arutani arĩa specific a particular subject. Koguo nĩ ahotaga gũthomithia exactly kĩrĩa kĩrendekana. No mwarimũ rĩngĩ rĩrĩa atũmagwo a public school na nowe wiki wa subject ĩmwe tũragwo rũraga anogaga kinya akagĩra mwana mahinda. Nĩ kũbatara ningĩ ũmenye time utility kana time allocation thĩinĩ wa private schools nearly every minute nĩ ĩratarĩrwo nĩ
ya wira muna nega mikwa ne athio akwa ne kiharo akorwo ne games taruga kwa ne kuri swimming akwa ne swimming na ina mwalimu contrary na mwana urekirio guo are kwathi agikone kumaro imashukuru ciana ile ciende scholars gwakwa they escorted by teachers kinya makuhiririe matora makwa no kwa mwana umire kilomita 5 ari wiki manari tunganjira ine nduwe ni hake maunu horo wake na kora boarding ire ena mwalimu 24/7 koguo na kahinda ga kucomoka athie na hau kahinda ga kucomoka athie mugithi hatiri no ri mukora egdrasha iguru ukirore wa public murekererie na timahitia ma cukuru no na mathina mamwene high population ours is small populations haciari nigetha tuke hari period tuke muciari tondu nawe muciari re muciari ndeciria ona mutongari wa ciari haria no kuhoteka ciari cia kithoma private what is the driving force that discipline koguo yambiriirie mucie na ni amiforaga na ni amifostaga na ni athia akera mwalimu hatirathi wega no muciari uthire wetha kibarua kilomita 7 agiukona ndana tha icio ni arugaga kimana na sapa maria na ciana makome no uria nere kwenda kumenya what did you do today. Thank you. Asante sana bwana Kongo. Purity hari horo bigi ucabithio wa mabuku ri kuhe murutwo homework na kumuheaga maratathi maya ma assessment gutaithagia murutwo na njira etari ate mabuku maya ni mabuku ma holiday homework to ma printaga at every end of the term nigetha mwana agathie nario muci ageka homework tondu riu no nginya gitabetu tuoniane sample cukuru mwalimu ahetokia katha ni standard tutitwaraga oro uguo ringi na ti mwalimu ukugura uguthio ukumaiga cukuru makihinga ukaheo metha ukendia ciana ikagura cikihinga cukuru kana ukahe andu aria magithia kwetu andu mathia kwendia agent mathia kwendia kuri anake ni mathia mutaga wira ucio riu magathia macukuru makendia no nginyagia mwalimu ahetokia katha ni riega ritiguragwo oro uguo tondu ringi nyonaga ni hakwa ngiciria nigetha office ni marathie muno arimu ringi ni maraga mathaa ma kuhe ciana homework toria twaheagwo hindi itu na makaga mathaa ma kumamakira tondu ibuku ritu gucaba ringi na wira wa wiki 4 weeks kana 3 weeks depending na tamu uria igana koguo na muciari ni aguthio we na uria ukuhota na makire mwana uria utakuhota akanengera mwalimu ni mateithagia ciana uguo na kumakipu me busy hindi ya rutha tondu ndikundu ria mwalimu angiona time cia kwandika wira homework ya rutha rugima ona mahaya kumaheka wira kanini muno ici assessment book nacio ni mabuku mega muno macio magirirwo kugurwo mwako kianjia tondu niho uraigua mwari kumwa kiuga ati ciana ni assessagwo mwana akamenya ko tene ari PP1 niki no atuike engineer mwalimu ki uguo ni mundu wa sport maka assesswo no ni nyonaga ta haina gathina ho tondu ibuku riria agirwo kuihurio o muthenya na rimu andirwa mena changamoto gutire na rimu ri gwiciria ringi ndikaga meaning no ni ibuku riega muno muciari ni akuona mwana wake ri agatuika giki mwalimu ni akuona mwana uyu ri tukufocus nake na subject ici ni ciarahota no ringi ni kuringana riu no ria tuge ringi public school mena ciana 40 ndikona ria mwalimu abuku macio angi athie na mamucie na no muciari tari no ria ungi na mawira make ma mucie athie anjie kwandika kuihuriria ciana riu ringi ni mahuthie makaringi meaning riu no hihi makiongereirwo arimu mako kwina arimu aingi kirathi makota guteithania wira ucio no arimu ko ni anini uguo kuratwikania ni ndo ndikire cukuru ri no mwana mwalimu akiendaga maihurio every day ringi no aremo tondu athie mucie na jukumu ingi ciake cimwetereire na ringi handa nongererwo mushahara ni akongererwo mushahara ahota kwandika mundu wa wira nyumba kamushahara no karia no wira ni marongere
na ira ni marongererwo. Asante sana. Thank you muno ni ndo amana turekiria hau ni mukirongi wa studio nyuma hamwe na Purity wa Geshini mucabithia wa mafuku hamwe na muthuri ugwetwo James Kongo wa cukuru Keneta Roka kuria Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Ndagika iria nya cia tigarari ndenda gucikia mukirori ungi wa studio kuri Wabu ni getha nake arekiririe na mugeni uria nake mwana ucio. Ni ngatho muno mucoki ndiraigua mase agiteta ni tondu wa ndagika icio na koguo mundu ugwetwo Mr. Wanjema ndenda tuhinge tabarĩra na no nyende hihi ukihinga ukorwo ugitugwetera uhoro wigi school fees tondu ndumiriri iria twatumirwo guku andu marauga ati riu ona thukuru iramera no nginyagia urihe school fees nginyagia tamu ya gatatu hihi ri inywe ta aciari muroyo undu uyu atena ni hihi ni kuri no undu tocio rahanika. Ni wega muno Wambui njuge muciari mwana wake na investment yake na hĩndĩ ĩrĩa wahutia mwana nĩ ũhutĩtie nginya muciari. Hĩndĩ ĩrĩa muciari mwana wake tarĩ ũngĩhutia wakwa ona nĩ ũkũmenya na nĩguo rĩu muciari na mwana wake makoragwo hingo ciothe manyitanĩte na muciari nĩ arutaga wĩra mũnene. Wahota kuona muciari tata arutĩte wĩra tarĩu ona kwĩ andũ maikara slums makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na akahota kurihira mwana wake ciringi 1,000 nigetha athie cukuru. Undu ucio ndwagirwo kuoywo uguo ni undu ukoragwo na kwirutaniria kunene na njuge ona macukuru maria twinamo ona ithuĩ tondu na tũrĩa atongoria macukuru gutire watho ugite ati no nginyagia muciari ambe arihe mbeca ciothe at once tondu watho ugite muciari aikone boarding school ni 50% first term aikoro second term ni 30% na second term na third term 20%. Koguo ona muciari angia gukora tarihite mbeca icio ciothe na nigo njugire mwalimu na muciari mathi maranĩrie na mwĩre atiriri ni ndari haici no mwisho wa January ni nguka ndehe ici na mwisho wa February ni ngwika atia ni ngurehe ici na nigetha gukihingwo ngoro ndikitie mbeca icio no riu uhoro wa cukuru kugia na watho wa kuga ati muciari ambe akirie hatiri watho tocio no muciari agio ni gukorwo agikiria mbeca icio as a term oria arathi tonake mwana wake no arahuthira indo icio ciothe cia cukuru. Undu wa mwisho njuge atiriri thirikari please teithia aciari teithia igithomo gitu gia bũrũri witũ wa Kenya rekei tugie na kuona na kuria githomo gitu kirorete tondu ithuothe turi aciari no turateta ni undu wa githomo kiri kuria turorete ino reke thirikari oyo nduyu tari undu wa dharura tuge ni undu wa muhaka wa dharura nigetha ciana citu na aciari maigue ni maiganira thiini wa transition ino ya CBC ni tura support gwothe uria thirikari ireka no nginyagia ike na ihenya nigetha wira ucio wothe urikire njoke njaririe aciari ndimere atiriri kwi hindi mwe muciari tukirikia he hindi tutangihota gweterera maundu mothe twikirwo no tungikoo twina kahinya tungika thiini wa cukuru citu ni undu wa ciana citu ni twike ni undu wa ciana citu ko Ngai amurathime na mwike wega na tatikire aciari othe thiini wa bũrũri wa Kenya mahinda mega na mwaka mweru mwega wa 2025. Ni ngatho muno ona ithe tugakwendithiria wega mwaka uyu ugithie ona mbere. Ucio ni mundu ugwitwo Samuel Wanjema ni chairman wa kiama kia aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu no toria wakeigua ni ati haria na kibarua kinene bũrũri ugithio na mbere na gukinyaniria mutaratara uyu wa CBC na tugitiriha tabarĩra ya muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ari kuri we mwiroreri wa Inoro TV na wakorwo aria othe makorwo makirorera tabarĩra ya muthenya wa umuthi matongoretio ni mundu ugwitwo Kate Nyambura ari kuria Bamburi mwisho kaunti-ini ya Mombasa tugacokia ngatho cia mwanya o nginyagia muthenya ungi gia na muthenya mwega. Turekire hona njitago muriuki wa mucoki uge waku o muthenya kuma Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa kana gatano yana meraho miega tugutiga moko-ini ma Ikua Waboshi na mohoro ma Inoro meraho. Thank you so much.